We mwega mwiroreri wa Inoro TV. Oyo ni muthenya uria ukoretwo gieterera gwa kahinda kanene muno. Tukire thiguku ya Jamhuri igitikia wewe kuria mucii kuria guothe uratwirorera. Umuthi ni muthenya uria wakiugire ni thiguku nene. Na nitukorwo twi kundu kuingi, nitukorwo tunyitite kundu kuingi. Ni njitagwo muitireri wa Wangari na nigukorwo ngithie kundu kuingi, tuguthie Nyeri, tukauma hau tugathie Kirinyaga, tugukorwo twi guku Nyayo, kiharo giki kia Nyayo. Maundu ni mega muno tore urona thutha wakwa ndirona ciana ni hindi cirakinya, atongoria ni makinyite iganona, Akenya no marathie na mbere gukinya kiharo giki kia Nyayo. Na ni muthenya uria twageterera ni tugukorwo twikurehera mohoro na njira ndaya muno. Studio citu cikirio guku kiharo giki kia Nyayo, Muriuki wa Mucoki guku, twina Winrose akirio guku, twina Wandia wa Mureithi guku kiharo giki, na tukirona Gathoni ahuri aitu a mbica me guku, na ni twetereire gukurehera uhoro uyu na njira njega na njira ironekana ina mutahaririirie uria wagiriire. Koguo ni turakunyitwo ni muthenya wa umuthi ukorwo wi hamwe na ithwe kuma mathaa maya twambiriria tuguthie nginyo riria kuririka riria mutongoria wa bururi ariekiaria na kuruta ripoti yake muthenya wa umuthi. Kwa ihinda riri ni gukorwo ngiguikia mwena wa Nyeri kuria Martin Munene akorwo standby gutwira uria Nyeri nakuo kuhana, nake ni gukorwo agitutwara kuria kungi tondu tukiri na icigo nyingi muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tugikurehera ndeto eno na njira ndaya. Martin Munene ni urathikiriria? No wega muno muitiriri na njuge ati county ya Nyeri ni turakwamukira wega, na ona guku no mehaririria marathie na mbere. Andu ni akenu kuona ati ni muthenya wa fatana, ni muthenya andu aingi muno makoragwo magikenerera kuona ni muthenya uria bururi wa Kenya wahotire kwiyatha kana watwikire bururi ugirugamia. Na ungiona bici cirona no mehaririria marathie na mbere, ni gutanyitwo ati andu ni megukorwo magikinya guku kiharo-ini giki ndagika iyothe. Ni turatanya ati igongona riri ni rigukorwo rigitongorio ni governor wa county no ya Nyeri na county commissioner uri rugamiriire thirikari nene county ino ya Nyeri. Ni turatanya ati ona kineo gikorwo agikinya guku, ni turatanya jamba cia maumau ona cio ni gukorwo igikinya guku, na ni turehoka ati ni gukorwo na guthoitha kwa maafitha akajo maafitha aforithi othe, na riu no kiharo kirahariririo mehaririria madaika ya mwisho gwitigirira ati igongona riri ni riatuika igongona rigukenererwo, ni riatuika igongona riagiriru tondu undu wothe ni kwihaririria. Na ndirenda tukorwo tukiaririria no kana tukiaraniria na muikari umwe guku wa county ino ya Nyeri, tukimenyewe kana aikari ya Nyeri niki marakenerera miaka ino 50 na kindu ya gukorwo Kenya igitwo bururi ugiyatha. Gwenda uture wetagwo atia na njira nguhi no turi atiriri ni miaka 50 na kindu kuma riria Kenya yatwikire bururi. Ringi weri niki urona togwo ni gukorwo tugikenerera kana tugitira ta bururi? Hamarita njitagwo Mbugwa Nyamu na ndi muikari wa county ino. Nyambe njugio muthi ni muthi na turakungwira riria Queen wa Ngeretha na Ngeretha yatuheire uhuru kamili tukigia na thirikari itu na bururi witu. Wabere no nginya tukene tondu gutithie kindu kiega ta mundu akiyatha na wiyathi, na wiyathi ucio ni utumite tuko tukiruta mawira maitu, na ni twogire tukurwira wiyathi na ithaka nigo maithe maitu marwiriire. Tugicoka twagia wiyathi tukiuga tukurwa na maundu matatu: turuwe no kia, turuwe na unyihu wa githomo, na tukorwo tugirigita andu aitu makorwo magitangikirwo undu mangihona. Na miaka wethiete ndi mukenu tondu he maundu tuhotete gukinyirika ta mwena wa wiyathi ni twageire uhoro wa githomo. Ni turona riu ciana citu ira cirarikia 8 ciothe ni irathi secondary, na twina mwihoko ati ciana citu ira irarikia secondary ni igukorwo igitwarwo thukuru cia gwithomithia hatari na mahitia na hatari na gitigithukania. Na undu ungi ni twari tukiheo wiyathi ni twari ti uhoro wa urigitani. Guku Nyeri ni njui niko turambiriria uhoro wa universal healthcare uria thirikari irahota kurigita andu hatari marihi, na ni tuonete ti kindu kiuru ni kindu kirathi na mbere, na ingiuria thirikari ithie na mbere na kuongerera mbeca nigetha tuthie nginya tunyite mirimu ta cancer iria irathinia andu aitu. Uhoro wa utonga to ni tugite no nginya tukinine thina bururi uyu ni tugeretie to no turakiruta wira tigandika undu kariho anake aitu mararira kwaga mawira na bururi ukaga kwirarira ni uraga mbeca. Na hano ho ingiuria tongoria umuthi turore uhoro wa iganda, uhoro wa guthondeka iganda, turore uria tungihota guthondeka mawira hari anake,
tuthondeke ngirigaca itu nigetha bururi witu coke mbeca aneke itu mone mawira kiriro kiu kinini kiriho gikorwo nikirathira kaundu kangi njiguite ni andu aria maruire wiyathi ni gukoretwo andu aingi magitamburwo ni thirikari aria maruire bara no ni kuri angi bado matigarite matakoretwo magitamburwo ingiuria thirikari acio matigarite tukiheana mbeca iria turaheana cia mwisho wa mweri aciari ni matigarite a wiyathi tumongerere mbeca kuma 2,000 tumakinyeria at least 10,000 nigetha maigue ati ni maruire wiyathi na makenerere wiyathi witu ucio no muikari umwe na mutongoria county-ini no ya Nyeri akiuga ati angikorwo he kindu tungitira ta bururi ni gukorwo twina wiyathi wa kwaria twina wiyathi wa gwika maundu maria mangi mothe tungienda na maundu maingi na ona gutuika iroto cia bururi wa Kenya ukianjia ciare ithatu kurwa na kindu gigwitwo wagi wa githomo kurwa na ndwari na kurwa na thina maingi ni mahotekete no uhoro wa thina akaigua ati kwina andu aingi muno matari marateithika na otogo kiugite nturatanya ati agukorwo na maabitha maguka gukorwo magithoitha gukorwo magikungwira uhoro uyu wa wiyathi ni manjitie gukinya na mehaririria no marathie na mbere na nituratanya ati ndagika o yothe kuuma kahinda gaka atongoria ni megukorwo makianjia gukinya aikari ni mekwanjiria gukorwo ni meguthie na mbere gukorwo magikinya kiharo-ini giki kiharo-ini kia Dedan Kimathi kiria kiuikaine ta Kamukunji guku county-ini ya Nyeri nigetha mambura maya magikorwo makianjia na gukiuma county ino ya Nyeri gagutwara kuria studio kuria muthuri ati Githenji ari nigetha gikorwo gitutariria kuria kungi bururi-ini maundu maya maragithia atia njitagwo Martin Munene ndi county ya Nyeri na muhuri wa bica guku ni Emilio Mureithi Nega muno mundu ogwetwo Martin Munene we muno cio wa Nyeri na ngwire guku thindi wa studio twina speaker wa nyogwetwo wa kirika gucia ntugotukira maundu maingi muno nginya megie muno cio wa Nyeri tondu Nyeri ni kumwe gwa kuria wiyathi wa rwagiro ucio ni mwandiki wa mohoro ogwetwo Martin Munene ari kuria mwena wa Nyeri na hau kabera nitukwaritie na mundu ogwetwo muitiriri wa ngari ni mwe wa aria mambite hema kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium mena mbutu yothe ya Inoro TV twina maingi muno tukuhariria muthenya wa mwirori wa Inoro TV tangia gututumira ndumiriria urari rathi gukwino na ni undu uriku rehariria gwika muthenya wa umuthi rito rekwo togwa igwa ni njiraga wa githina thini wa studio